Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe urajirorera ndiguku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Bururi wendetwo ni Ngai. Kenya bururi uri thayo muingi. Kenya bururi wa irathimo nyingi. Kenya ni Ngai urathamaga kuo. Kenya ni Ngai uria turaga. Kenya na muraigua mururumo wa Ngai ekania maundu na yundu ciaria marongoragia Ngai ng'eni. Naria mahoyaga mĩhianano, naria mahoyaga ngai cia kũngĩ. Daimono mokagwa grikomi mwena wario na mogwa grikomi mwena wa motho. Kenya yada neguma mokaigwa. Kenya karugama mwage wa kuga. Kenya na muraigua mururumo wa Ngai ekania maundu na yundu ciaria marongoragia Ngai ng'eni. Mahoyaga mĩhianano, naria mahoyaga ngai cia kũngĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ auragia mũrega twara mĩgogo arĩa kuo ndacenjetie nowe gũtũra. Kenya nĩ matigari ma Jehova. Kenya nĩ matigari ma ndũire. Kenya na mũraigua mũrurumo wa Ngai ekania maũndũ na yũndũ ciaria marongoragia Ngai ng'eni. Naria mahoyaga mĩhianano, naria mahoyaga ngai cia kũngĩ. Ngai thengio nĩ gũtũyatongoria. Mateithie makwenyihagerie mũno, mamenye atĩ wewe Ngai ũhotaga. Mamenye atĩ we nĩ njamba ya ita, ningĩ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kenya na mũraigua mũrurumo wa Ngai ekania maũndũ na yũndũ ciaria marongoragia Ngai ng'eni.
tonenjerwo marima maingĩ ngayo amathika thũ igaconoka okaya Kenya igũrũ kĩndayaya riri gĩtĩo na ngumo nĩ ciaku thengio amũkĩro goci-inĩ wa Kenya Kenya na mũrĩigua mũrurumo wangaya ĩkania maũndũ na yũndũ orotoragia ngai ng'eni narĩa mahoyaga mĩhianano narĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ Susan Moita, here we are. Twekuo mono nĩ ithuaya rĩu nĩ twekinyia ta mwandĩki wa wĩhũge mũrĩega ndiye gũka gwĩkenera yes Susan tũkĩgeithia andũ aya mũrĩega eroreri show-inĩ na kaba gwĩkenera karibuni sana na Susan tũkĩreke tũrie rĩtwa tũrie rũtha tũthiĩ na mbere Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ tuoka rĩngĩ mwathani gwĩkenera haha kwetia hinya waku wa kũreka tũkene ithuĩ na mwĩroreri witũ wherever they are nĩ twamakaribisha mũno na nĩ twagũkaribisha na roho mũtheru wa Ngai nĩgetha ũtũrane hamwe na ithuĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nyũmba itũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ maitũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa bũrũri witũ Kenya ũrĩa twendete mũno mwathani korwo hamwe na ithuĩ nĩ tũkenaga nĩwe Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na njĩra ya wegania thank you so much nĩ gũtũhe opportunity ĩno ya kwaranĩria na gwĩkenera thengiũ nĩ tũĩ ti kawaida gũkena no we nĩ ũtũhete kanya gaka mwathani ũrogocwo twahoera internet twahoera mũthikĩrĩria witũ twahoera mĩtambo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen Amuita yes rĩu rĩ nĩ ũgĩkinyirie na gũkũ rĩ no gũcũngio tũracũngio nĩ internet no tũgũthiĩ na mbere nĩ gũka gũthiĩ ũguo tũgũthiĩ ũguo tũragio nĩ kwĩyũmia nĩ kũgiginyana rĩu nĩ wakĩmenya nĩ twainĩrwo rwĩmbo Kenya hau niĩ ndaũria atĩrĩrĩ Ngai niĩ nyendete ngwĩre niĩ njiguaga Kenya rĩtwa Kenya tu rĩagwĩtwo Ngai wena gũkũ guoka kĩũndũ kĩa mwĩnjoyo gũtakĩrĩ kũndũ kũngĩ kwega ta ona rĩtwa rĩu rĩkĩrĩ upako mũru mũno kũrĩ gwĩta rĩtwa niĩ njiguaga rĩna upako ĩkĩgwĩtwo Kenya njiguaga ndaigua ta ndarutwo mĩrigo nĩ tarĩ anyingĩra mahĩndĩ-inĩ ndaigua rĩa gũtoria handũ harĩ handũ hangĩ hatatinya nĩ kĩndũ ona rĩgwĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũraria hau ũrĩ igwe rĩa gwĩtwo nĩguo aigua kĩũndũ gĩokĩria nafsi ciaku na kũu thĩinĩ you know ĩyo nĩ kwenda na thakame because wewe ni Kenyan damu ona gũngĩthiĩ atĩa wewe ũgĩcenjia ũngĩkorwo wĩkĩkĩ Kenya gaitũ kwanja gako gacoretwo rĩ ya mapi Africa gakora ũrĩa gacoretwo gũtirĩ shape ĩngĩ ũkona gacipu kau ga kwĩnjoy mana nĩ kwa hiyo nginya andũ a gũkũ na kũnene Kenya ici yakarĩ haho kana nawe ũkaigua wega ona rĩu ndũkĩũragia atĩ umĩte kũ wambia kuga Africa no Kenya ũgakĩigua atĩ anga Kenya nĩ tayo nĩ tayo Africa Kenya ĩhanaga ta ĩrũgamĩrĩire Africa yothe tondũ everybody nginya andũ a gũkũ atũria gũkũ ona ũngĩthiĩ kũruta wĩra nao makĩra are you from Kenya like ndĩmwĩre twĩtĩagĩre bũrũri ũyũ witũ tiga tondũ tũracokio thĩ nĩ maũndũ na andũ magatũcokia thĩ we magathũkia bũrũri gaitũ wega mũno tondũ Kenya is good minus corruption minus gũthĩnia Kenya nĩ kwagĩra Kenya niĩ nawe no rĩ ũngĩ wĩkuo nĩ tũgũthondeka nĩ tũgĩthondeka kwĩthũkĩtio kana ũrĩa ĩkĩte Kenya nĩ njega na nĩ kwagĩra wendete thayũ takĩrĩte tũgĩtigire hau nĩ njĩra njega hau tũtiendetwo rĩu rĩ tũkĩrĩ o Kenya tũtigũkiuma kuo tondũ nĩkuo gwitũ no mwathani nĩ agũtũteithia tũmenya tũkũhandwo mũtũrĩre tondũ kaĩ rĩmwe tũritũhagĩrwo wa mũita witũ na tũranjĩra kaĩ mũndũ ũrĩ Kenya thĩinĩ rĩmwe ndaritũhagĩrwo tigane kwaga kuga no rĩu rĩ reke tũgĩtige macio rĩu twagĩũka rĩrĩ tũrĩkĩria ndeto iria twaririe cia kanyũmba
tukiaria mundu weroreire ni igure twario horo uria yakagwo gikero kire koragwo kuo iritu na anake na andu arutia wira tukigiguta ndaigua ta exhaust horo wa communal teamwork teamwork na twakianjiriirie haria simu akiadvertisaga mbere hau hagiko advertisement ya gwaka nyumba ino na tukigura ya muthonge ni amuthonge tone muraudi muraudi ni kindu githaka uri muthiururuko ona kuya gikuarutite shape akamuno gikuya kiri maundu mega muno githiururi nuonaga ona nyumba iria irakwo today ya githiururi nona eni kundu guothe kurakwo nyumba handu ina karaudi ona ici ingĩ cia gĩtũngĩ na handu nĩ harehwo karaudi ũiguaga tũrenda gũkũrora kana ta harĩ na kaũndũ unique unique karoka ho mwathani no mwega internet igũthiĩ ũguo no tũkũrĩkia ithuĩ nĩ gucie na ithuĩ thiage na mbere tondũ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere ithuĩ tũkũmĩetagĩrĩra ithuĩ nĩ yenda gũtũkinyĩra ĩgatũkinyĩra no ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩa kũrĩkĩre mabiũ kĩrĩ na thĩna ũndũ ti ũmwe ko warĩ ũmwe nĩ ũngĩathirire tene korwo andũ warĩ ũmwe cicagĩ kaba gũkenera na ũndũ warĩ ũmwe ko warĩ ũmwe gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũire na rĩu tũtuaga atĩ ũndũ no ũmwe atĩ nyũmba no ĩmwe kana ũndũ no nyũmba nĩ nyingĩ kwanja cia gĩthiũrũrĩ nyũmba ikĩrĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mũno na no mũthiĩte wega mũno na gũ-subscribe na no tũkũririkania tũnyihĩtie mũno na tũkamwenda mũno na tũramenya you are doing it. Yes. You are doing this. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe on my YouTube channel. Please like and share. Higo ciothe wona show ĩno mĩciagĩre mũndũ ũngĩ nĩgetha mũkagayana kĩũndũ gĩkĩ. Ndeto cia tene nĩ thaka mũno. They are very enjoyable. Very ũkĩhe mũndũ ta rĩu ũikarĩte thĩ ũkĩhe mũndũ kaũndũ ga tene nĩ ũiguaga kĩũndũ kĩu nĩ kĩega mũno. No toguo kugaga atĩ rĩtwa rĩa gwĩtwo Kenya rĩingĩraga na hau kamahĩndĩ-inĩ ũkaigua wega. Rĩu ngũgĩciria waheo kaũteto ga tene rĩ kaingĩraga na hau gatene mĩrĩ itũ nĩrĩ gatene handũ harĩ gatene karĩho hegacoka gatene ũhoro ũcio ũkaingĩra hau ũgathakara mũno mũno koguo mũgĩ-subscribe mũshare na mũcoke mũlike. Don't forget to like it. Nĩ kindo ũrĩa ũgeka ũguo kũrĩ magũithagia no mũndũ kũrigwo akoragwo arigĩtwo maita maingĩ akũithia no nĩgĩ mehe cia thumbs up na mũndũ no agĩkomenti hau no atũhe kaũndũ gake ga tene ona hihi karĩa tũngĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa nyũmba itũ ya tene ũrĩa gwagĩkoragwo komentaga itirĩ gũtwĩtigĩra ithuĩ tũrĩ andũ flexible mũno inivi nĩ andũ a gwĩkenera ona tũrĩ haha nĩ gwĩkenera ithuĩ weekend ngũĩ nĩ side ona gĩtĩ kĩrĩa nĩkĩo ũrakiona nĩ flexible no kũrĩa mũndũ akenda ũguo noguo ngoro ihana na meciria we can be flexible ũngĩtwĩra atĩrĩ na Susan na Grace mũgagĩtwĩragĩra rita rĩrĩ rĩngĩ mũkaria kaũndũ tũkwenda tũranagĩria ithuothe hamwe ũguo tũgakena hamwe please tũkwaria topic iria mũkwenda yes iria tũkũrehe ũguo rĩ it's open forum. Thank you and our page ya kaũndũ karĩa ũrenda yes ikia mũno tũkarĩrĩria tũtiũka kũhana ndeto citũ ona ithuĩ nĩ mwĩ maũndũ maingĩ mũno no platform ithuĩ tũhetwo ya gũka kwaria na inyuĩ tũteithie tũhũre njeki twĩrage kaũndũ karĩa tũkorwo ithuothe twĩ show-inĩ ĩno ya kaba gwĩkenera nĩ tondũ nawe wĩ hau mũthikĩrĩria no ũrenda gwĩkena na no ũrenda kũririkanio maũndũ ma tene teamwork. So subscribe na comment nakuo kwa Facebook mafollow nĩ matũbuate nĩ harĩa megũtũbuatĩra harĩa kanyamũ karĩkoragwo karĩho rĩtwa follow na karaitu kaihinya hau ka na wa follow ni Facebook tondũ tarĩu tũrĩ Facebook wa follow ũrĩti hingo ciothe nĩ ũrĩtuĩkaga notified rĩrĩa tũroka watuĩka follower mũthenya tũroka wa kaba gwĩkenera no ũrĩa ndĩkagĩrwo kanyamũ ũrĩa kũrĩ ũyũ ugacoka rĩu ũgagĩkĩra o rĩngĩ ũkaraigua atumia acio nĩ ega mũno they are very beautiful nĩ mathekaga wega magego mao nĩ mega mũno no gekenera na ũgagĩkenera na mũndũ kwĩhũrĩra ndeto no wega na inyuĩ mũkire nĩ wega mũno karibuni inyuĩ wote ambaye mũko na contract ni internet rĩ we are still here we are encouraged na tũkorwo tũrĩ kuo rĩu Susan rĩ gĩthiĩ back kũrĩ rĩu nyũmba ĩno rĩu twamĩakire na tũkĩgita na tũgĩkĩra mũrango tũgĩkĩra
tutigere rä kuhingura tuikare kuu thä to no maka gwiko kwina itä kwina ukiruga irio reke twambiririe murango riu ndaririkana undu ungi reke twambiririe murango wakwa nitwekirire murango wahinga kwahingwo ri utuku na njari na thiini ni wekiragwo kindu gietagwo githigii kiu reke ngutarĩrie tiga gũcoki gwĩtanga ndũkahe ngoro thĩna ndũkagĩa na thĩna cici reke nguonie gĩthĩgĩi mũrango wa mũgĩkũyũ warĩ gĩthĩgĩi handũ ha konji ĩno ya kanyirĩ ĩno ya kĩrĩu nĩ konji tondũ harĩ konji ya cuma yaingĩragio ũguo ĩgacoka gĩkuburi kana ĩgekũreo na thĩinĩ nĩguo hakoragwo kĩrũbaũ gäkärwo kä handå gä kahå rä rwo haha mwena-inä na rä å ngä rå baå rwatonyagio a close the door behind the door gå ona tondå aici metinithagia makuburi murango å yå rä hingå kana nja kana na thä-inä murango wakwa hingå kana nja hĩndĩ ĩyo yothe arĩ ana-inĩ nja nakuo rĩ no kwarĩ tũũndũ tũu twa ithĩgĩ icio ciekagwo ũguo na kuburi it was not necessary kũrĩa ũrĩa makĩhingaga na indo ciao no ngwenda kũhe loko yao rĩ the loko yarĩ gĩthĩgĩ gĩakĩranagio ũguo nĩ twarĩkia mũrango nayo na tũtirica rĩngĩ nĩ twakoragwo na tũmĩcumarĩ tũtirica twarĩ tũigana no na tuingi na ko kare kamwe no wana ni makiũĩ kwĩtirica yothe na ventilation ya heho nake so it was so good tugire nyũmba ĩyo yarĩ ũrugarĩ mwega mũno nĩ kanyũmba ga kũiga ũrugarĩ tondũ nĩ gathirimindĩtwo na ndoro gagacoka rĩu kwagĩa heho karĩ ũrugarĩ nĩ ũrĩa gekaga Susan twende kangĩmogia tũrakanyuĩte ũrugarĩ gakaiga kaiga gũthinga-inĩ gũkũ gatagatĩ ka ndoro koguo rĩrĩa kwagĩa heho rĩrĩa kũraura rĩ kanyũmba kau gakiumwo gakiraga ũrugarĩ kau nĩko kega takorwo nĩ gũkũ gĩa wita nĩ kega atĩa kangĩoyo na igũrũ ũguo rĩ karehwo gũkũ rĩ kayũngĩkĩndĩkĩndakũrĩ ũhoro wa Kenya we karauga ndĩrauga ũhoro wa Kenya akorwo nginya nĩ makiũĩ winter nĩ ciũkaga na heho yes nĩkĩo yakagwo na ndoro nĩ moĩ kũ-preserve ũrugarĩ na nĩ makiũĩ gũkĩyakĩria mĩaki yao haya rĩu mũrango nĩ twauma wahingagwo na kĩndũ gĩthĩgĩ na thĩinĩ reke rĩu tuge atĩrĩrĩ twatigĩrĩire nĩ tũrĩ na itara rĩa ngũ kũrĩa igũrũ kũrĩa ngũ ciaigagwo ngũ ciaurwo tũkiuga nĩ kũrĩ na itara kũrĩa cigagwo nĩgetha ciume cicoke ciĩke atĩa ciũke iruge haha thĩ na mareheire njĩthĩ rĩ iria fresh rĩ igatindĩkwo na haha mwaki rĩ ũkang'ethera ici njigũ nĩgetha ciume Susan ũgakĩrwo nĩ nyina Susan atĩrĩrĩ akui ucia rũra rũrĩ harĩa ũguo mwena ũrĩa ũguo nĩ tũrugire ũguo tũgĩcoka tũkiuga mwaki wa nyũmba ya mũgĩkũyũ rĩ nĩ wa mahiga matatũ rĩ mahiga matatũ nĩmo mahiga matatũ nĩmo makagia makĩtwo nyũmba ya manyitagĩrĩra nyũngũ na tũkiuga nyũngũ nĩ yakimagwo ĩgakua nginya iria imarangĩtie mũno tondũ rĩ mahiga macio tũgire atĩ nyũngũ yaigĩrĩrwo rĩ nĩ yagĩkuaga ũguo nĩ kuuga atĩ twajicũcire atĩrĩrĩ nyũngũ nĩ ya Gĩkũyũ ti thaburia tiarĩ hĩndĩ ĩyo tũrangi ũhoro wa thaburia itiokĩte nakorwo ngona ciagĩũka rĩ nyũngũ nĩyo yarugaga mũno gĩtheri na nĩ kũrĩ nyũngũ ya mabati kũrĩ icio ciokire thutha cia mabati no kĩnyũngũ gĩkĩ na gagathakara mũno nyũngũ ĩno rĩu ya kũmbwo rĩ Mũgĩkũyũ akamĩũmba ũguo na ndoro by the way hĩndĩ atwaragia rĩ kwĩ special ndoro ya nyũngũ ĩtagwo clay ĩkoragwo ĩ ndune na kana njirũ ndoro na Gĩthũngũ ĩtagwo clay ti mud tondũ mud nĩ soda ĩgatukanio na maĩ ĩno ĩkoragwo specific nĩ ya nyũngũ ĩtagwo clay na ĩkoragwo yumĩte yenjagwo kĩngĩthiĩ mũno deep rĩ nĩ yumaga ndune kana ũguo ũraiga njirũ ndune
no ikoragwo ri gitoro ta modeling githirire we cukuru ndona mwika modeling kinya mukira motoko uguo ndoro yo ya nyungu ri niguo mutokaga. It is something soft, very nice. Kindu kiratwarithio uria gikwendwo ni mumbi akiumba kamondora kamera iyo ni nyungu na ni twaugire nyungu akirugaga indo ciothe theri indo ciothe riu thiini wa nyumba ino nigetha tuthio tutina mathaa maingi muno ni ndona thaci cirairwo ni internet ri thiini wa nyumba ino ri ni kwari ruthiri rwari rwa gustore mai na rwari o rwa ndoro rwombagwo ta no muromo wa ruthiri wari ruceke igacoka igoka yumbitwo gathiururi uguo enda ukuhe picture iyo niguo ruthiri muromo ni muceke igacoka ikomboru yukite uguo ni kinyungu no ritwa riakio ri nene muno ritwa riakio ritagwo ruthiri specifically ni rwa mai gustore mai na ruthiri ru Susan ni rwa refrigerator tondu fridge rwa freezer ni fridge tondu mai mahehaga kana kwarite fiu kana thiete mai ma ruthiri mari ever cold like from the refrigerator. Yes, yeah, that is kanyuo kanyoto yenda gukwendia uge wa mugikuyu ahetwo uhoro uyu ni Ngai akamenya ruthiri ona umuthi ma ngindathia gwa cucu witu ngakora kiruthiri watahie mai macio ria umite kundu nyotete maka refresh uguo ukaigua ni mafriji ni monirwo muthi yuaga ta mayo uguo ona toto uguo ona toto friji uguo ndo na gatiri wanyua ikora akijigithia thuti wa mai uguo wona mai maya ma ni mafriji uguo niguo mahanaga mathiri niguo mageku mathaka technology makimenyete ni kindu gia kuombo ruthiri no unyite difference riu ya nyungu ya kuruga nyungu ya kuruga na ruthiri rwa gustore mai kwari kindu gia gugira mai rui mutungi wari mutungi hindi yo ri hindi yo Kenya na ni de wale ndio kwega Kenya kiagira mai kwa thutha ukite guka wari Kenya yatahie mai magoka magekirwo ruthini rwekirwo ruthini amenya ona Kenya natigugotinia ri Kenya gigikirwo mai kuria rui ri mathia na kihuri nigetha okay gutahirira otho no ukora handu he githima riu wikire kinyoguo kioe koguo ni kari kaihuri ga gucenga ni ga gugitaha mai ngoi handu ndia kiyuririria waikua kiyure indo ici ciandamanaga ciothe ruthi Kenya kihuri na kihuri ni gia savaga purpose nyingi muno akirikio kiari thani kihuri nikio kirarirwo nikio gikombe gia kuiga nginya ucuru nikio gia kuihura irio guo kuta nyungu-ini nikio kiari dishes nikio kiari thani nikio kiari gikombe wewe ndio ndagitanga kira tumatheke tondu hau kamera munore aria kamera vio ni machoya matoma gokenyua mai na aiya yona kire andu ya thakona mai macio magithii uguo andu acio makiriaga makaihurwo irio gicoya-ini kana kituma-ini gicoya na thaa ici aria mathinjaga ri kundu kumwe isavaga nyama you see Ishoya was very important. Ishoya is an important. Ishoya na ihutiria nduma ri na by the way nitwakire kumenyo na ihutiria nduma ni ririagwo ni very delicious na hinya muingi muno niguo so twakire na Kenya ya gutaha mai na ni kwari o Kenya giako ucuru to ona no kwari ucuru mugagatu wari wa gukio wa mukio nyumba ĩyo nĩ wanyongerera kĩndũ kĩngĩ ndakũririkanĩte kwarĩ kĩndũ gĩetagwo thĩyo na kĩndũ mũthĩ nĩ ndĩrĩtiga kahiga gaka ga gũthĩa harĩ ihiga na thĩyo
ari higa kahiga kanini na kihiga gya guthira mutu ucio niguo acokaga ukaringio waringio ri ugatwarwo ki ugatwarwo kundu gwitagwo Kenya ukathi ukarindwo ugekirwo Kenya-ini yes so niguo acoka kurugwo curu so riu ri kwari na Kenya na nä kwa kä ndå kä ngä gä etagwo kä ihå ri nä twaria na kiuga kä nene må renge kä nene kä må ngå no cihå ri cio baitha Susan ciarutagwo kå gå kå rio rå ngå-inä rå ngå-inä rä kä rå ngå rå ngå icio ciathire kå rutwo rå ngå rä u må renda kuga nä thaiki tutiraciona ini mo niyo no nyende kuona rå ngå rå rwakå ragia Kenya rwathiaga atä ndiramenya nä atä tondå nä kwarä na kä ndå gä tagwo yå ri nä ndä gä tuonaga ona inya no kå rä gå cia kä å gä kå yå-inä gitå rä nä kwarä na kä ndå gä tagwo ihå akiuga nä kwarä kå ndå kwendagä rio nyamå icio nä ndä ratuä ka kidogo kwarä na kiuga na kiuga kä u kä arutagwo må ngå-inä na kå rä rä u kiuga gä ti nuthu kaihå ri kiuga nä nuthu wa Kenya koguo Kenya nä gatimio na gatagatä nä kenene ihå ri Sipendi na saizi rĩrĩ ya rå ngå rå rå igana atä rä u rä koguo kwarä gå cia nä getha reke tåtigucia gå cia nä getha haume kaihå ri rä rå ngå rwatuagwo rå tarä rå nene kana hihi rwagä kå ra handå hahä njirä wagamia wega because I tend to gå kiumio kanyamå kanini I tend to think Susan atä rä ndå må gå noguo riuma Kenya na noguo riuma kaihå ri koguo gå cirä kana makareka gä kå re ona nä kå rä tå nya tå nini na ingä nene nä guo kana rä rä ona rå ngå rä tondå na marenge thikå ici githä ndå rona nä ma mä themba mä ingä no ko hi nä kwarä rå ngå rwarutaga inya rå ngå rwa no korwo they were different rå ngå rwagä kå raga rå ngå tofauti okay we are just trying to give you a picture ya indo iria ciakoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũngĩkorwo nĩ ũĩ ũrĩa iyũri na rũngũ rwokaga rĩ no tũteithie kidogo comment hau no tũboost tũraugire mũtũboostage mũgatũrũnga kũrĩa mũraigua tuona rĩ mũkamenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩ makwenda gũteithĩrĩrio tondũ we are trying to bring our people back kĩwega-inĩ kĩrĩa gĩa gwĩkenera gĩa tene tondũ tũronete tũkona nĩ kwarĩ na ikeno nyingĩ mũno na coro na maũndũ mokaga without saying makerehe ũkĩnyua na kaihũri kau ũkaigua wega ũkĩnyua maĩ macio mahehu kuma rũthiri-inĩ ũgatahia na kaihũri ũkaigua wega rũthiri-inĩ rĩ no igua ndũrĩ na mbeca ũrĩkĩrĩhaga no menya fridge nĩgũkĩrĩha thitima nĩgũgĩthũka ũgathondekithia control ũrĩa nĩrakĩhegia kana nĩ hehirie mũno right no rũthiri gũtiarĩ cost tigwĩkenera kwarĩ gwĩkenera ũtakĩrĩ stress ũngĩagĩ survive ũtarĩ ona tena ona ũcũrũ ũyũ ũrakĩnyua mũhehu ona ũcũrũ ũyũ wathĩo kwanja rĩ nĩ thĩo rĩ atumia mathĩa harĩa nja nĩ ihiga na mũtu warehwo waringio wacoka wathĩo wekĩrwo Kenya rĩ mũrakĩũnyua nĩguo wetagwo wa gũkio ũcũrũ wa mũkio ona ndũkĩrĩ na fiber ciothe tondũ ndũracungwo na wĩna mwere nĩ mwere ũthĩirwo hau gatikĩ mũtu kĩa mbembe nĩ mwere icio ciothe na mũkombi ciothe heho igatukanio hau ũguo mũndũ akĩnyua gĩkĩro kĩu kĩhehu auma nakũraumire kwanja wauma gũcimba ũgoka ũgatahĩrio hua gwekĩrwo kĩihũri-inĩ wĩ mũhehu no ũkĩnyuire to ũtarĩ wanyua rĩngĩ nĩguo no kaigua wega mũno so tũthiĩte wega mũno na nĩ tũkatuga atĩ ona nyũngũ ĩgĩkimwo yarĩ na kĩrĩa gĩakima gĩetagwo mũndũri mũndũri tũkĩrĩ naguo ona gũkũ ona tiga ũguo ona mũndũri rĩ ũkĩruga na andũ pilau arĩa marugaga mũno nĩ mũndũri nĩ kĩmũthi tiga mũiko ũyũ wa mandĩku nĩ kĩmũtĩ kĩraihu
gĩgacogwo wega nĩwetagwo mũndũri wakima mũndũri ona andũ arĩa magakĩruta koguo nĩwahotaga gũkinyĩra nyũngũ harĩa kĩanda marigũ makanyitana na nyeni nĩ ũndũ wa mũndũri na mboco na mbembe na mũndũ aũtwarithia ũru wa gũtha akorage nyũngũ koguo mũirĩtu angĩakorwo ndangĩhota gũkima nyũngũ ĩyo ucio nĩ aragwakĩranio gĩa kũhika ũrĩgwĩtũra ũrakĩte nyũngũ ciene aya nĩ gũkima nyũngũ kahora ndwakimagwo na hinya koguo icio no mũhaka ningĩ ikorwo nĩ ihĩtio nĩ mwaki ũyũ biũ. You are not like forcing yourself to kima kamondoka no ĩtakũrĩ andũ rĩu ũmũthĩ ũtũraria mondoka nĩ kũhĩa piũ ĩgatuĩka soft akĩona mami agĩka ũguo inyeni igeka ũguo na moko rĩu icio nĩ kũmini nĩ hĩu piũ waru ĩkarutwo mũtũrũ ĩkeringwo ũguo na kamũiko ĩketora koguo mũndũri ũyũ wathiĩ weka ũũ it is a nice art na very tasty irio icio cia nyũngũ mũndũ akĩhũthĩra mũndũri mũndũ akimaga arũgamĩte tondũ nĩwe nĩ mahiga-inĩ ona na nĩ gũkũdipendio na kanyũngũ na mũndũri waku no ũrũgame kana ũke thĩ nĩ macetaga mũndũ agakinya ihiga nĩgetha inyũngũ gũ-support nyũngũ ĩkagaranio wega ikara inanako andũ ndaririkana mwega mũno wakũhũra bureki kũge-support kũringa ngari yatwara ũkaringa bureki koguo nyũngũ ndĩngiuma ĩhũrĩtwo support nĩ kũgũrũ ũrakima wĩkĩte kĩgũrũ niĩ nĩciaragia na fashion tondũ it is so nice. Rĩu mũndũri mũmĩroreri wa Sky Kibo TV warĩ wa gũkima irio iria irĩ nyũngũ-inĩ ĩyo ya Gĩkũyũ mũndũri na no gwakĩre mũiko nĩ wangima mũiko tũkĩrĩ onaguo tũtikĩrĩ tũraima basi na mĩindũri ĩyo nĩrugaga njera nĩrugaga gũkũ ona macukuru twarugagĩrwo ngima na mũndũri na rĩmwe gĩthaburia mũiko ũririkana rĩtwa mũndũri we tondũ rĩu ũreciria mũndũri ũkarigwo mũndũri nĩ mũtĩ ũcio wa gũkima na nĩ mũndũ akima irio atimia acio nĩ macokaga makawĩka ũguo mũndũri koguo warĩ very smooth ũguo marawĩka nĩ kũrĩa irio icio no nĩ thaka mũno na kwa andũ gĩkore atĩ mũndũri ũracũnacũnũguo ũmũthĩ andũ no mũimenye and it was natural ona gũtakĩrĩ mĩrimũ by the way ona mamu wanyu wĩka mũndũri ũyũ igũrũ na kũnengereria no gakĩra mũno na haha nyũngũ-inĩ nao harĩ indo ici cia kũrĩa it was so nice. Rĩu rĩ mũndũri rĩu nyũmba ĩno nayo rĩ nĩ yarĩ kĩndũ gĩetagwo kĩondo na kĩondo of course ciakĩrĩ cia ndigi ndigi ciaumaga kũ ciaumaga makongo-inĩ na kongo na tanathikwa makongo rĩ nĩ kwarĩ ndigi cia marigũ-inĩ cia magoto ndaciĩta marigũ-inĩ magoto nĩ marigũ-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ product ya irigũ rĩũmĩte rĩkagunyio na maĩ baiba yao yagĩthondekaga kĩbari gĩa gũkomera mattress. Na kĩndũ kĩngĩ gĩatagwo gĩkĩ kĩa mboco gĩa kũhuha mboco gĩtarũrũ ona magoto mau na magoto Susan wa tene ndeto ici atĩ kuguo makongo is just the other day makongo ngona nĩ thutha-inĩ no tondũ rĩrĩ nĩ ndona tondũ makongo mokĩte rĩu thutha no ndigi icio ndikũra ciakĩrutagwo na kwarĩ ona ndigi ingĩ cia mũtĩ wetagwo mũgio one mĩgio ĩyo mũgio wonũragwo yes. Rĩu kĩondo gĩkĩ rĩ kũrĩ gĩakoragwo kĩrĩ kĩondo kĩrĩa kĩnene gĩetagwo nyamĩkwa tũngĩ tũnini tũcaici nyamĩkwa ndĩkĩ ya gũthima indo ta cia marebe gũkua indo nyingĩ nyamĩkwa iyũrĩte indo gĩthiĩ gũcera kũndũ
nyamikwa wathagĩra nyamikwa hau kana maitũ Bas. makaiyũra kana everything nyamikwa-inĩ kĩu kĩnene kĩarĩ kĩnene mũno nacio indo iria ciatumagĩrĩrwo haha mwena-inĩ wa kĩondo na no nĩgetha kanyamũ ga gũkuua kamũkwa getagwo nganangũ nganangũ manithi tũĩ tũrĩa gĩkũgatene mũno tukiwe nginya nganangũ kono ya ndathi ici moyo mukwa muna ciaca na sisi mukanda atakaja kĩondo gĩkĩra mwena ũrĩa kĩnyitagwo ũguo na haha nĩ nganangũ nĩ wamera ona kanyamũ gaka nĩguo nganangũ ĩkĩrwo rĩ hatikĩrĩ kanyamũ gaka kangĩ karĩa karahorwo getagwo ngana tiko gakanyitithania kau nako rĩ agĩkorwo nĩ ũgĩko ĩrĩtwa rĩ no ũgĩtwĩre gagũtwania hau na kũrũra kamũkwa kau kaikundĩka nĩgetha hau ũguo no kĩondo nĩ gĩakoragwo na nganangũ mĩena yerĩ haya nyũmba ĩyo nĩ tũrĩ o kuo nyũmba ĩyo nĩ yarĩ na indo ciĩtagwo muoho kana mũkwa rĩu muoho ndĩrenda haha ũtarĩrie Susan tondũ there were two different things muoho rĩ it was made from skin ngothi ya nyamũ ũgakorwo muoho ũcio nĩ kĩndũ ona kĩngĩhindwo maĩ-inĩ na gĩtiĩ na kĩũmbe gĩtithũke na warĩ muoho kĩndũ kĩraihu kĩega kĩmuoho wohagwo ũguo kĩmuoho kĩariĩ kĩndũ kĩega muoho ĩrĩ gĩtiarĩ katabo kana twĩkabo it was not foodable it was not foodable it was not twĩkabo and it was not thirabo ndwathiraga warĩ kagogo ũcio no nĩ mbĩa na nĩmagũrĩirwo nĩ mbĩa tondũ kĩtanyamanga nĩ skin koguo kwarĩ muoho ũcio warĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũtumwo nĩ mũndũ ngothi yarĩ ya mbũri kana ya yes something like that no nĩ gwakĩrĩ o mĩoho mĩkwa mĩkwa no yarĩ ya ndigi cituragwa rĩu ndigi cituragwa cia makongo ĩyo nĩyo tũhũthĩrĩte mũno ona no wega na nguona rĩu gĩcagi-inĩ ũyũ na ngũ nĩyo yohaga mĩrigo mĩkwa haya mĩkwa nĩ mĩkanda kaigua muoho mũkwa mũkanda mũkanda rĩ nĩguo ũcuragia mahuti ma mbũri kana ũkoha ng'ombe kiugũ kana ona mbũri ũrĩa ciohagwo haha ikohererwo handũ ciohagĩrwo na kamũkanda ciohagwo na kamũkanda itingĩohwo na mũkwa mũkwa nĩ wa gũkua mĩrigo na mũkanda nĩ wa gũkĩoha indo icio rĩu mahuti ma mbũri ng'ombe nĩ cihũthagĩra rĩu ĩrĩo nĩ raini ya mĩoho indo cia kuoha na nyũmba ĩno tondũ nĩ tũrona tũgĩthiĩte wega nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo njũng'wa njũng'wa nĩ gĩtĩ njũng'wa thaa icio na njũng'wa ona nĩ irakĩgogora iragũrĩka ndĩngĩgũrĩka it is very ona ũikarĩire njũng'wa ũigua wĩ comfortable na nĩ very ona expensive gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ndirakagwo njũng'wa waikarĩra ndi ũrĩa gũthiaga ndũrindaga support nĩwe wĩ support menya ũrĩa gũthiaga it is very very expensive as we are speaking ũngĩthiĩ ũcemanie na njũng'wa nĩ very expensive so nĩ ndaigua wega mũno niĩ Susan na ndiũ kana harĩ kĩndũ twatigĩrĩra tondũ twendaga kũwe Susie Heart kĩndũ tũtigĩte nĩ tũĩ kĩondo gĩake gĩa gũkua mĩrigo gũthiĩ gũtua nyeni tondũ tũnini twa gũtuĩra nyeni na gũthiĩ na kwarĩ banga na ithano ona kũigaga marĩbu exactly kũigaga marĩbu hau kĩondo nĩkĩo gĩa stoaga gũstoo indo na kĩondo gĩtarũrũ ndũkariganĩrwo nĩ tugire kĩarĩho na gĩathondekagwo na mũgoto wa irigũ nĩguo yarĩ product umĩte irio-inĩ nĩyo yathondekaga kĩndũ gĩtagwo gĩtarũrũ na kĩndũ gĩtagwo kĩbarĩ was a mattress was a natural mattress yakomagĩrwo rĩrĩ and nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo icembe nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo hũma na thururu nĩyo na thururu anga nĩyo thururu nĩ kĩnyamũ kĩngĩ kĩenjaga kana ĩno ya hũma ĩno ĩgagwo matatũ na kwarĩ na gĩciko gĩa tĩri ya kumbũria na kwarĩ na indo ingĩ ciamenya thururu na icembe rĩmwe nathondekagwo ci kĩndũ kĩmwe inyitanĩte mwena ũyũ
wako nä gå timbåria njira mwena wa hai kompyuta ukienda kuhũthĩra software ĩrĩa ũrenda no kũhutia twakĩrĩ nako ona nĩ twakĩrĩ ngono ndiĩ kana no ngono ũgatwĩkĩra kwarĩ kĩruta kĩu gathururu na kamwena wa gũcimba beautiful alafu rĩ ndi ũrĩa gwagĩthondekagwo mũtĩ ũyũ wa kũnyita munyoroku nĩ gũthondekwo ũgĩcimba ndũrĩ handũ ũhutio na ithenwa na icembe rĩu nĩhangagĩrwo ũgathiĩ ũgacogwo ũndũ waiganagĩra wega ũkaiganĩra hau biũ na nĩ amaturaga athuri na nĩ kwarĩ special people nĩ gũcina macinagĩra indo icio cia macuma na wa mĩtĩ marĩ oho ya gũconga thukuru nĩ mwarĩ gũconga icio magĩthondeka mĩtĩ ĩno ya macembe na ya mathanwa na ya rũhiũ tũhiũ tũngĩ tũrĩho twa mĩthemba mĩbanga mũgĩ mũno na kũrĩ ũngĩ nginya wa mĩena ĩrĩ you know all those things waina mũgĩkũyũ heart nĩ wahĩtũkĩra handũ waiga ithanwa narĩo rĩtikĩrĩa kũbacũrania they still use it even today tondũ na ndigũcia nĩ kwarĩ thoo ĩrokire thutha ithanwa nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere so ĩyo kuo na rĩu nĩ ndaigua nĩ twakena mũno ndeto icio na mũreri ithuĩ ona akorwo tũcirairwo kidogo tũtikwenda kũ-exhaust atĩ mathaa mũno tondũ nĩ tuona kũrĩ ona thĩna wa internet na tũtikwenda kũmũnogia mũno na Ngai witũ nĩ warĩ ũkorwo thondekaga maũndũ no arĩ tũthondekera internet mũndũ nyitagĩrĩrwo kwa rĩmwe wega na nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra hau ũgũtũkue mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩcemanie na tũcemanie twĩ thayũ twĩkenere rũciũ nĩ Tuesday nĩ Jumaine nĩrĩa mũcemanagia na Susan and tũcemanagia kũrĩa True Living Show twaragĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ tũkarĩrĩria ũrĩa tũrĩkĩrĩaga irio tũtuĩke healthy nĩguo tũikarange tũkaganaga ona tene wa ũmũthĩ tũkiugaga ona mũndũ akĩrĩage irio iria ikũmwagĩrĩra cina tũvitameni tweherie carbs nyingĩ tũtigakĩnore mũno tweherie maguta tũtigakĩkorogocane na ihenya tũgĩũkaga Tuesday 8 p.m. Kũu kwanyu Eastern Time na Eastern African Time na gũkũ thaa 7 cia hwaĩ-inĩ cia mĩaraho. Very good. Karibuni. Na last time no atũrucirie ũhoro wa diabetes na maitho ngĩtigĩra mũno. Ngĩtigĩra mũno ngĩigua wega mũno kwĩmenyerera cukari ndagĩtarĩ ũyũ nĩ atũteithagia mũno tondũ no nginya nĩ ũkũruci nginya vision complete nĩ cukari kukiona indo tarĩu tũita njũng'wa rĩ ũkĩũra maitho rĩ ũkĩonera njũng'wa mwathikagĩrĩria mũno tabarĩra ĩno ya Susan it is very important on our health maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ tũkĩrora namo kĩmwĩrĩ na nĩ mani anatũruta ndeto njega mũno na mũndũ ndakaigĩre rĩ health tarĩ ya andũ arĩa arwaru yagĩrĩra health koguo nĩ andũ othe health nĩguo wambie gwĩkĩka kana kinya ũrware na no mũndũ ũngĩkorwo na condition nĩguo amenye ũrĩa arĩikaraga na condition kau yes purpose ũkaga biũ show-inĩ ĩyo ya Susan ya True Living ũgathikĩrĩria ndeto icio kahora tuĩka ũndũ wa gũthikagĩrĩria ndeto icio nĩ ũgũteithĩka mũno tondũ niĩ ona njokaga kũmwĩta na thimũ ngamũragia ciũria ingĩ hau niĩ na tũgacemania Wednesday thaa nĩ 11 gũkũ gwitũ nĩ Central etagwo Eastern Time gũkũ nĩ kũrĩ Central no gũkũ nĩ Eastern Time gũkũ nĩ 11 na kwanyu nĩ 6 p.m. East African Time na gũkũ nĩ Eastern Time gũkũ gwitũ nĩ 11 p.m. thaa cia mũthenya 11 a.m. mũthenya na kwanyu nĩ 6 p.m. hwaĩ-inĩ mũgokaga gũtũ support nĩ tũĩ no mũgũka no mũrĩcoka mũtwĩkĩra rũmĩrĩri ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũragwĩka rũtinoga ona tarwo nĩ mũndũ mũkanĩrĩ no twĩũkaga tondũ we know what we are saying is good na nĩ kĩndũ gĩkũmũkenia na hamwe na nĩ tũenjoy nĩ wona Susan ũkĩririkania gĩtene ona kĩrĩ wega ona ithuĩ gwĩkenera
Nĩtũragĩkenera. Nĩtwakĩmbuguca rĩu miaka na Ona twabuguca. rũhuho rũrĩa rwĩ gũkũ mũthĩ tondũ nĩ rũingĩ. Rĩu niĩ ona rũtiakĩamba Rwagĩthira. Ima haha niguo ngũcoka njigua atĩrĩrĩ, rũhuho rũrĩa rũrahurutana gũkũ rũrathire kũ. Yeah, and that being said, nĩ thaa thita nĩ ciarũgama gũkũ gwitũ, nakuo kwanyu no gũkorwo kũrĩ thaa ĩmwe maybe, I think. Na nĩ tũkwenda kũmugia ũhoro na tũmwĩre tũmwendete mũno mũno mũno. No mũgĩthiĩ na mbere na gũtũ-subscribe, na gũtũ-follow, na gũ-share, and liking us every time. And we like you. We are like this to you. Ithuĩ tũmwĩkĩte o thumbs up. Tondũ mũrĩ kuo mũno. Na nĩ njũĩ nĩ mũtwendete. Na nĩ njũĩ rĩrĩa mũrĩhunjĩria mũno mwatũmenya nĩ mũrĩũkaga. Support us and we shall appreciate. Thank you so much. Subscribe. Kwaherini. Until then, shalom. God bless you.